stesheni yakwa ya maisha tere igoro no irashina Idoro akwe thaa ithato itigite ndagika 23 karibu sana githaga giki ni kiaga na hari mutumi ni ndari mathiko mariri mamuthuri murata wako witagwo Mwalimu Njoroge kuria Karai Mwalimu Njoroge ri niwe ni ithe wa mwanake murata wako witagwo Mburu riu ngirongo geithie ni nyina wa Mburu na sister ciake hau Aciro na ari angi twatindire ku muthenya wa Tuesday nagaithika muno baba warwarire ndwari ya hinahi na akihuruka na tukimuthika Tuesday riu andu akuna jeshi akore jeshi ta 500 nio maroraga ngari ku merutire muno ora wanjiraga jeshi nio ihuthagirwo jeshi ni kuthirwo ihuthagirwo yarikia riu tikani uguo riu we umirite ramateithia na mubira ri na ningi guthaitha ndugetikire kuthirwo ni ateti moka tondu season ni nginyo yoka kwiganithia makamba makurehera uniform maga sponsor ateti ikara Moses Kuria na atuigwa handu tondu riu arohetia kuigwe kiamba ndathi kiamba mweri 13 wagi wero hapo muone kando umwere ukara uniform we uniform ku Oshoke o matindike maji kuhecia nesi opportunities because they are there. Yagwire. Atati wedo moe doing in the more. Imati yo kuhuthagira jesi kumainira. Atatire. But you're doing a nice job. Niyo waro wa mundu resiria boy child. Boy child ni arata. At least maume fara. Tha icio koragwo nacio tha igire nginya ni kio igwa ngiaria ha mukauga ndiraria urugori atiriri. Ni wira uriku ucio mumahete makareka kuruta mutinda mukio matiendete wira. Weto no ameta kiharo matengera kuma tha igire nginya 6. Kwi mundu ukitengera kiharo mathaa macio mothe tai na inya. Reke gwire ndirerirwo kuria gicagi. Ndirerirwo wira uria warutire kiumia. Dore wonekana endia akamunyweso mainukire matare onake yes todo marekenywa thaa cigana na kiharo maingirire thaa imwe rucine tondu menye firigi ya huho ni FKF ukoro timu yaku ndire hau wija uno nginya makinya hau thaa imwe meke warm ups mufiro ukiambia thaa igire handu marona na njohi atomire ku thaa igire cio tuko handu ndani na mihango no ndirege gutwara imwe okay ndimaikie bothe ciganona ciako invest meho no macambiki riu tumenye ni atia na nigetha ikinya riu rikinyuki opportunity no ngeciria Ngai atohete yake riu we no ko Ngai ati undu ungi watumite kwa opportunity no ko tu nundu wana kesio wahingia mission yao no ko lithio neno kambuni ya utisije tondu no ko Ngai enda ukinyire hau ne koro ni opening yaku yana kukungi ugathi who knows riu ni ndironi utawanyitithia mitambo anake ri kwi anake maita meri riu andu boda boda na maranjiriria atiriri wifangithie mibire yo piu no menyo na ithwi no tumihuraga niyo nigyo turi andu riu marenda wa boda boda football tournament na ndina mahari agenda hau hata ndu meka makwira Jeff ore itu tiko na mudu yes by the way by the on to thikagiri no muna amura tumwendete muno surprisingly ona mande mwina nyoks ya mugiri tumuthikagira muno we love you generally surprisingly utiare muri surprising utiare oromwe dionire so what does that tell you ne hope ne kirigiriro kiregia fata ne magire kirigiriro ne magire mundu ra mahe kirigiriro no hoti wothe we na thirikari they are able to do all this na niguo twina jesi nurundire andu ara marari githumo umenye bururi uri andu aingi yes andu no ni ngenagio ni jaru jaru makikoma hana Ngai nyune nyumwa riu nyumwa thekagirira acio acio nginya tere batuire raha riu nyune nyumo riu ni nyumo cokete hau jaru maya taru no ni marakenete rono maramukire mero ate kwina covid no igire mundu moraugire covid ilisika baba na kama ilisika baba akasinda hata sisi tumesinda acha kuambia sasa bwana corona ni nini si tutakunywa maji ya kuchemusha bwana uhuru bwana alafu menye goko menye ni tore guaya tero mutiko ingira kiharo mukainuka jaru ucio riri atirere kiwanja imejengwa ni mpya ni sisi amejengewa na hii kiwanja sisi bado hajakalia hata hiyo kiti alafu nyinyi aseme sisi hataona president sisi na bomoa ngireze ugatirere sasa wewe unatuambia tuende nyumbani bwana unajua tumeauka za ngapi bwana si watu tunakulipa na pesa ya taxpayers toka hapo bwana kiona bodhi gari ya koja
Basi nikio kurago ujaruo is not a lifestyle ni garama. No ando goko gwito ri gwito mutingiumira goko ti life ti muno ngiumira goko muthoko ati tutigakwiriria hau ningire bangiroragira menyo ninge tuma ri tungirigwo ta drama cia haleluya ndaguthaitha ara ndwe baro wanginya borithi bagacira uwezi tu asisi mahali baba iko boga gatiriri na hii tia gas bwana si kali bwana tuletewe ile mai imekuja juice karanja kibicho kwa thirikari neno hadhara batirega kujibatiga kasi ndio kibagitengana tira muthia kamuri katia aiga baba kira gukoro thirikari neno hadhara atija kujua hiki kitu kale ando acio wendete tugwenda tuikarage ta andu acio ndio burata guo era guku agetheria mukuru wa Nyagathanga ureko obongi wa iria oko keigua athuri moka makijaria ngirigwo kahiranite igu bururi wa ngai amoni kareta hau mbere magetheria mukuru wa Nyagathanga athuri ona ni matukania na ndeto atutaki mambo ya ushirikina hapa hiyo ati mundu aikara ku noi mundu ati kuria ndoi mukuru idi hete gatami kama huti mamuti umwe shuka gatera na huko muraga kigo athuri dai bururi kwenda tugaikaraga ugacaria mwangi wa iria ukwira ngoma ndatigatiriri ugo uti wota kujia kuthahuru ngoma icio mundu athika ati noi na gatami ati ni atuika mutongoria wa Gikuyu tika mutongoria wa Gikuyu ariku ndetho ni athuri ni ihuiranite etago muthuriti mwangi wa iria ndekurio beste wako yes ene reure nitukoretwo tukiaria muno wa incest na niturariri na kigoci na ndiramira he actually will need to come and clarify Gikuyu-ini maundu maya uria meragwo no tutanaingira hau he mundu andika kuma ndikani Australia Nakuru bururi macio aroiga atiriri Nakuru millionaire and businessman's wife planned paid killers 1.2 million to kidnap and murder him. Yes. Comments too much kwani wao wataishi milele na pesa watabeba mbinguni. Foolish women unake ni hiukirwo. Ino ni story ngigwisi araheana kana hiya ko harifa story no ya Jeni. Story ya Jeni yari ya Muranga shira ni guthamio athamiro githigushirwo na Ikuru. Yes. But the story was in Muranga. Both were teachers in Muranga. Riu no kona Ikuru gukena rugano rungi. No ni gwenda guthaitha atumia. Yes. Ndi mathaithe tu rucini ruru ngirikia kuingira incest thaithe atumia na ndi mathaithe ndi thiini wa mwathani guikaraga thi ukabanga jama uri ukuraga muthuri waku gutire ucaitani ukinyite that level na icio ni atigeria tu ona we urabanga banga tu but I'm telling you you're not going to escape. Yes. Na iguru ria mothe ruo ruria watigira ciana tatara ciana cia morimu ucio iretagwo cio no bara kurekera tura ni twa mutumia uria wohirwo oraga muthuri wake riu ni gukubatara mundu agika maundu mundu agika agaikaraga agiciragia mwisho haria makaum wanogio ni mundu ri umagara niguo Jefu na thaici wanogio ni mutumia ucio waku ri please mweherere kana muonie murango umagare no tiga gwiciria uri okumunuha uri okunuha ciari yake mwana wao why atakire we mutumia ungikimuikia jana woyo ngi na dini akiuga woyo ngi no ni ndauga angikoni agukinyia mwisho ri why contemplate killing riu tukiarie uhoro wa incest ni turaririe muno na nitumehitukiire muno na tukageria kugweta uhoro wayo muno na nitwaria na turari na kigoci na mwisho anjirire no tukwaria nigetha tubangane okia twire Gikuyu-ini uria kweragwo ni mugiro ni thahu kana ndu twaria hindi yo ngitwaririe ri na sorry dinamba ku clarify ati topic ino ya etagwo ndu ira turekaga last week ya karia ni twathire handu tugikinya hara twakinyire no he mwarimu rahurire thimu wa ministry ya education aranjira that is his line
and that is what he has done for the last 15 years. Yes. His best area. Ndamuna ntoko fanga nawe ona keto mwete nigetha oke atariri aciari horo wa karia na ciana koguo mwarimu akona uratuthikiririo no muthe be assured you'll get you a slot nigetha kuma au twatigeire nawe uke woerere tondu we still respect ati mashabiki maitu na ku ni kuri mangi me ugi ungi muingi tutari na twa respect ugo ni twene mego tuteithia no ni ngwenda tuge atiriri ati turaragia na kigoci tukaria raizia atiriri besides waganu ria ndu menaguo to kwi waganu wikuo tha ici ri ati ni kuri andu waganu wao ri wa incest ri wi thiini wa family yao ndiraigua atiriri ati kwi muthe wa komine na ciana ciake agatuma ariu ake makome na ciana ciao na ciana cia andu acio nacio igakoma na ciana ciao riu gugakorwo atiriri ni kirumi kuri thiini wa family yo cietagwo generational curses iroka iharurukite families ini yes tugithie news ini cia thaitha turi ni ugutuhuria rwimbo ruria ruinitwo ni Jerry wa Muigai mutumia Muigai wa Njoroge rwetagwo uhoro wa hinya wa kigongona gia kwanyu tondu gwi kundu kwina magongona macio marutitwo na ni gwenda tugerie kurora atiriri what drives a man mundu mugima wina hakiri ugaciara kana gaku gakairetu ukona mutumia waku ni akuinukiria mbego yaku ya kana gakairetu ugagatua mami wanyu kana muthoniguo kana mwari wanyu kwa kana mwari wanyu na mutumia ugacoka kana kauga gakuraga ugikerораgira ugiciragia uria kareigana nigetha ukome nako no mwaka to assess atiriri na arafu Jeff kuri na thina tondu atumia ingiri uni ara maranyandikira kuma twanje kwari oro cio ri uguo niguo gukoretwo micii mingi no matingiuga nigetha ndagateo tondu ndai na financial support nigetha ndakaume muci uyu we ni oi kairetu kamwe karatwirire atiriri haho tukungi tugika kuri undu na hi atikagirirwo ni ithe cukuru KCSE eno rathirire kagirwo ni ithe cukuru agera nako githaka-ini agatwara handu mahutini akarep acoka akainukia kaigua ruo kera nyina mami o niguo gwathie nyina ri akera atiriri ona niere noguo ndekirwo nigetha hikio riu unjire atiriri ucio mutumia ri amenyerire na ni arona ati ndari kundu angithie koguo kaba o sacrifice mwana waku athukirio rucio rwake nigetha we uikare wega tondu Jeff kaba ume ugakome fara ni no njire mutumia kaba ume ugaikare fara usekiwe future ya mwana waku tondu wi moko-ini maku na maundu mane marabatara rimwe kwario andu matige kuhithania families ini marate mwana akomirwo nake ni mundu wa family makera na atiriri ati orocio mawariririe kimucie nigetha matikae guthukiria family ritwa family ndikaiguikane tondu ringi muthuri uyu ni mutiye muno ni muthuri wa itura ni wa nyumba 10 kana muthuri uyu ni mutiye muno ni muthuri wa kanitha kana mundu ni mutiye muno ni augaga ni muhonoku mundu ni mutiye muno thiini wa itura koguo to niwe wanyita mwanari ndeto yo ndikario arakomina kana ka brother yake arakoma na kana ka sister yake na ni Jeff njuragia andu atiriri a very simple question mwanari akunengeraga uturo wake kana maitho maraga kurora na mugayuka hari we ri kana kanini ri gokaga hari we na maitho mariri wewe mundu mugima I trust you koguo wajita gwaku ni njuwi you are up to no harm wajita uhe cai kana uhe mugate kana uhe thwiti kana tu ujoe iguru uguo njike iguru uguo njigue wega I trust you uguo niguo maitho ma mwana makoma gikwira nawe wiyuritwo ni roho wa shaitani na uguruki urarigithia ni wa githemba kiri kuri ugathie ugabangira mwana ucio uria uguthukia not just there today but even there tomorrow muthenya na twajiri kwari uhoro ucio haha ri ni ukuririkana twareheirwo mbica ya muthuri wina miaka 765 urire na kana ka miaka 10 kana kauga gakorwo atiriri ona thina wako muno tino mena kioriri tati era zangu hajanipatia na uko na miaka ngapi 10 na uko darasa gani darasa la kwanza
Na unakujanga hapa ananikuta pale nikiuza korosho zangu. Alafu ananiita hapa na janipa hela zangu. Kugu mwana ucio ni oyo uguo uriri oro iretu amena hakenda. Atiro ni thogora. Jiguyo au nera asenjirio mathaa. Ona asenjio mathaa eno enda thomaga guku mabuku-ini ngona ati prostitution is the oldest business in the world. Yes, niguo. Biashara yari ya mbere biyo kuhurwo thiini wa thi ni biashara ya umaraya. It's so unfortunate Jeff ati atumia mayurite tauni ino. Mehothete uguo mehothete. Barabara yo kugwetaga yothe etagwo ndu River Road Odeon kuma haria Koja uthie haria Odeon uthie uguo kwaruka uguo Taveta ku guothe na ni muthenya very sad turai tukira hau tuna mwana kiongi tutwaranite u mwana kio cio ngugiciria gikiono ndararia nao tondu twinake erirwo atiriri mtu akaangi tuko magitheri kila saa magitheri o githeri ni unewe ni ai gai magitheri unatakanga ka pizza hivi bodo pizza na usege ndio wakanuria wekuo yes nori ule wakanua turenda kurora ni atiriri how and when do you contemplate yes gukomana mwana wako mwana we ciareire mbego yaku yaumire mbego-ini yaku ruciaro rwaku nawe mutumia ri wahithania muthuri nigetha weko atia oe mwana akome nake ucoke wikare ku nigetha ati o protect ritwa riake uthukie rucio rwa mwana waku yes don't you think this child is going to judge you forever yes mwana ndaga kuria kiuria mami why did you let it happen to me yes mami wagire o kaundu ungiandeithirie mami tu warie kiugo o ndaithurire muturire wakwa yes na ringie na future ngie na tondu ona tu tumwe ginya ni turathukio yes ni andu acio tondu ringigati developete wega fiu riu agatonya kiria ciako cio ciari ciothe agagathukia kana kau gagathie konete thina muingi muno aria angi ni ciana icio cio nyene tondu incest ni andu ara makomanagia na andu ara mari amwe ciana icio cio nyene igakomania umuthi rutire atwera guthie igwa kazi ni cianyu tondu twathiaga makazi ni maitu ni moe turia sister ya nyina aria angi ni moe turia brother ya ithe umuthi uyu mugitwarwo kou kwi mwanake ubangite na ni turera aciari menyerera muciari tafadhali rwetagwo kigongona na ruhure ndagika icio kigongona uigwirwa Jerry wa Muigai metagwo something sisters blessed sisters rwe haha turagia niki gituriaga mithingi tungikorwo imienyenye ri mundu ria muthingu angika atia thaburi 11 muhari wa 3 Ore na ina wathakame na ndira uria wamaga mundu thutha kumaciaro kore ina wakigongona giakwa riu uria turaga waragi iguru riakuwe
Tone Blessed Sisters rutago kigogona rotukinyiria thaa ithatu cia rucini kahinda kangĩ kega ga gũthomerwo mohoro na njĩra ndaya nĩ Fidelis Wang'ang'a na ithaa rĩrĩ rĩu kũrĩ na andũ membeca-inĩ no gũkorwo nĩwe ndũikare wĩ standby. Inoro mogene mutare Inoro Roshine. Mũndũrũme ũrĩa wĩrĩga kũraga nyina Kĩbingoti kũroka kũragwo nĩ mũingĩ akĩgeria kũraga mũrũ wa nyina. Ataramu ũgima wa mwĩrĩ kuga arĩa magucagia thigara marĩ ũgwati-inĩ makĩria wa gũthinĩkanio nĩ COVID-19. Na mũingĩ wa Naikuru kũũrio wĩtheme kwendia mĩgũnda rĩrĩ taũni ĩyo ĩtuĩtwo mũciĩ mũnene. Nĩ rũcinĩ rwega Jumamothi ĩno ya tarĩki 5 ũyũ wa 6 nĩ gĩkeno gĩakwa gũkũnyita ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro. Njetekeria ngũmenyithie marĩa tũkũharĩrĩirie rĩu arĩ thaa 3. Fidelis Wang'ang'a. Tũrambĩrĩria kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga kũrĩa mũndũrũme ũrĩa wĩrĩga kũraga nyina itũũra-inĩ rĩa Kĩbingoti Ndia aroka kũragwo nĩ mũingĩ. Mwĩkũĩrwo Moses Gĩtaũ akoretwo rĩũrĩro na arerĩkana acokire mũciĩ wao itanya-inĩ rĩa kũraga mũrũ wa nyina no athandambu rĩrĩa atharĩkĩirwo. Mũingĩ ũcokire gũtharĩkĩra mwĩkũĩrwo na kũmũcina rĩu ũkiuga ũrenda kũmũthika o ithaa-inĩ rĩrĩ. Reke tũguthũke ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia mwena ũcio wa Kĩbingoti tũnyitanĩre na mwandĩki witũ Johnson Mũrĩithi ũrĩa waroka itũũra-inĩ rĩu atũmenyithie maingĩ makĩria. Mũrĩithi ndakunyita na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire Fidelis Wang'ang'a kuma studio mwena wa Nairobi na otoguo ũrĩigua ndĩ thĩinĩ wa itũũra rĩa Kĩbingoti thĩinĩ wa gĩcigo gĩkĩ kĩa ũmbunge kĩa Ndia na mwanake ũrĩa erĩgĩte kũraga nyina wake na ũrĩa ũĩkaine ta Moses Gĩtaũ wa mĩaka 48 nĩ arĩkia kũragwo nĩ mũingĩ.
uririkane mwanake uyu oragire nyina wake Tabitha Muringo Mwai wa miaka 58 kuri muthenya wiyo na kirogo kyo muthi ni gucokete muci uyu na kuringana ikari eitora riria Kivingoti ni gukorwa ati ona kwendaga kuraga muru wa nyina riria muru wa nyina ogire mbu na nirio kiri ndigicokire gioka reke twarie na aikari itora riri ria Kivingoti getha mautari ku ivinda riri kurathia atia amarito njitagwo Mithamo nitwakena muno ni kuraga mukoro uyu tondu ni akwendaga nginya kuraga muru wa nyina na hasa ithuĩ kũrĩa tũraikaraga rĩ nĩkuo nyina umĩte na nĩtũretigagira muno nĩũndũ na arari orage mundu o wothe acemania nake. Ndĩrona kwĩra mwaki mũnene mũno nĩkĩĩ ĩkathia mbere mwaki nĩ gũcina tũracina tũrĩkie nyama choma ucio mbica tũrĩkie na ndĩrona mũkĩenja irima narĩo tũrenda kũmũthika nĩgetha rĩrĩ tũrĩkie mbica ũmũthĩ mũtĩra marũa yaku mũnginya gwa cibũ tutire tukumuthika uguo amara tota gwata no koragwo thiini wa itura rira ni atakurathi na mbere na ndona andu makenjiri makure makiura kana niki ndi wa itura ria Kivingoti kuri muthenya wa iyo ne twa koragwo undu iguku ni ngoro ndiero ndawa itura riri ona utuka tukorwo turi atatu no ni ndagikinyire mbere wa ciange na riu kuri muthenya wa umuthi mwana kenerikia kunyitikana na riu andu ni arikia gucino na ni irima rirenjo mutira tira gukorwo mukioya watho moko-ini manyu hamwe no gwe ndoyo nake no aroyete moko mwe guceria moko-ini tondu kuraga nyina ri ti kindu kiona Biblia ni regete kwa mutokoro ringi ari na thina wa meciria kana kone abuthagira bangi kuringana ndaigwa we ni arahuthagira tondu na wisikie kwa iria rekete cia gucuria vendera guku cia kone kwina gikuo ri riu ni wo guthiko meguthikanio na mami wao ndona mbuto ya borithi ukite na mutina guoya asa tutiretigira ona hanini tiretigira omuthe kwa sango ino katha ithatu tondu ni aratwikirite guoya muno ona gutire mundu uraumaga njata angibata ni undu aka mundu kau na ni twakena ni ugubeko ni twakena mutire kuoya watho moko-ini manyu ukaita watho kanya rugiretie asa mundu mweyere kia tua uguo urikane Fidelis mwanake uyu mbere yoragite nyina wake ambite gukorwo agicuria itamba ya ndune cia kuonania ati kundu guku ni gukorwo gukioneka kiundu kinene na ndiracokire akiuraga nyina wake no ria koragwo akiruta wira thiini wa thoko ya Kivingoti kwendia marigo ni ngoro ngithina mbere na kumenya mama ukorwo magitumuka thiini wa itura riri kwibira riri mbuto ya borithi ya koro ya kinya na ni vendi riu ingira kuri kirindi giki na kiria kironekana gitari na guoya ria gucokeria mwaro kuma itura riri ya Kivingoti gicio giki kia Ombunge Kiandia kaunti ya Kirinyaga Gitago Johnson Muraidi. Ni wega muno muriithi ugithie na mbere na kurumanirira na ndeto iyo ya njuragano mwena ucio wa Kivingoti. Inoro shesheni hakuhe nawe. Andu aria magucagia thigara mari ugwati-ini makiria wa kugwatio murimu wa COVID-19 na ginyagia guthinikanio niguo mangiaga kwihoga. Ataramu a mirimu iria igwatanagio maugite ugucia wa mbaki ni uhotomagia murutire wa ciega imwe cia mwiri ta mahuri noguo ahuthiri magakorwo ugwati-ini munene ma na uthuthuria wa ica ikuhi wonanitie mbeu njithe matanyihire 200,000 guku bururi-ini ni magucagia thigara na njira nene na ta uria Jathani Kamau aratariria. Ataramu ningi marauga dalili cia COVID-19 iria mundu ugucagia thigara aranyitwo nicio ni ndoro makiria ma cia mundu utagucagia. Kiangalia kuna watu ambao wamekufa ambao ni wahubiri ambao kama mabishop, wengine hata ni wabunge ambao ni watu ambao tunajua huwa hawavuti sigara sana. Kuacha sigara ni ngumu sana. Kuacha kuvutaji wa sigara ni ngumu. Ni amwe andu aria magucagia thigara guku bururi-ini magikirira nganja uthuthuria uria utabanio ati mehatĩka-inĩ ya kũnyitwo ni homa ya corona na ningĩ gucoka gukua na kayo kamwe marauga thabarĩ ya gũtiga kũgucia thigara ikoretwo ĩrĩ nditũ magĩtarĩria wagi wa honge cia gũthomithia mũingĩ ũgwati wa kũgucia thigara nĩguo kũgitĩra andũ arĩa matambĩtie kũgucia na ningĩ gũteithia arĩa marenda gũcitiga. Mũtaaramu wa mĩrimũ ya kũgwatanio ndagĩtarĩ Moses Masika nĩaugĩte ũgwati wa mũrimũ wa COVID-19 no ũthinĩkanie na ihenya mũndũ ũrĩa ũgucagia thigara wona makinya na mĩtaratara ya kũmagitĩra ingĩaga gũtacũkio. Uvutaji wa sigara unaongezea hatari ya kuambukizwa na ugonjwa wa COVID-19 na zaidi ya hayo uvutaji wa sigara pia unaongezea hatari ya kupata dalili kali za ugonjwa huu wa COVID-19. Utafiti unaonyesha kwamba wanaovuta sigara wakipata COVID-19 wako kwa hatari maradufu ukilinganisha na wale ambao sio wavutaji wa sigara. Hatari ya kupata dalili kali zaidi za COVID-19
ama ukipenda severe COVID-19. Mweri yake ni ranyitwo mbaru ni Dagitari Victor Ng'ani akiuga ciĩga imwe cia mwĩrĩ nĩ ithiaga ikaremwo nĩ wĩra wona mũndũ agucĩrĩgara ihinda iraya mũtũrĩre-inĩ wake. Na hivi sasa inasababisha vifo vya watu karibu milioni 8 kote duniani kila mwaka. Katika msimu wa corona basi kuna hadhari tofauti ambazo zimejitokeza. Lakini wakati unapoambukizwa basi ile risk kwamba utapata severe infection inapanda zaidi ya mara 1.5 kulingana na mtu ambaye avuti sigara. Alafu pia ile risk ya kufa kutokana na ugonjwa wa corona iko juu zaidi. Ahũranĩri a ihoto cia mũingĩ bara-inĩ ya ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia maugĩte nĩ harĩ bata honge cia thirikari gũtigĩrĩra mathĩna marĩa mangiumana na kũgucia thigara nĩ mamũrĩkwo. Kuwe na smoking zone kwa sababu hiyo itakwenda kuwasaidia wale ambao hawatumii tobacco. Kwa sasa watu wengi sana wanaugua maradhi ambayo yanatokana na tobacco na wao hawajui. Handũ-inĩ ha Inooro FM njĩtagwo Jathan Kamau. Ihinda-inĩ rĩu a Kenya ingĩ marathio na mbere na kũregeria mĩtaratara ya kũhĩtana na gũtamba kwa mũrimũ wa COVID-19 thengia mũkana ũrĩa wĩrĩga kũrutwo nĩ ataramu wa ũgwati wa mũrurumo wa kana wa kĩng'ũki gĩkĩ. Icera ritũ mĩena ya icagi nyingĩ gũkũ Nairobi rĩonanĩtie andũ aingĩ matarĩ kĩharĩro na magĩthiĩ na mbere na mĩhang'o yao ya o mũthenya hatarĩ gũtacũkia makinya o mothe ma kwĩgitĩra. Na rĩu amwe marauga atongoria matikoretwo makĩonania mũhiano mwega kuona nĩo makoretwo mũhari-inĩ wa mbere kuna mawatho maya. Maski niko nayo tu lakini sasa sijaivalia lakini niko nayo. Wananchi walikuwa wametii masharti yote ya kuvaa mask ya kusanitize na kufuatilia zile masharti zote za Wizara ya Afya. Lakini viongozi wetu ndio wanaoongoza kupuuza masharti haya ambayo yalitolewa na Wizara ya Afya. Hapa kwa kijiji yetu ya Kibra watu waliacha kunawa kabisa. Hata tukuweka maji kwa mlango ya kuingia kwa duka unapata kuna mtu watu wanapita tu hakuna mtu ananawa. Wengine wanasema corona ilishaisha. Wengine pia vile wanaona viongozi wetu wanaenda tu kwa mkutano bila kuzingatia hizi sheria ya prevent corona. Sasa ndio maana sasa hii watu wameona kama corona ilishaisha. Maya mokite rĩrĩ kĩng'ũki gĩkĩ gĩthiĩte na mbere na gũthegea itarũ-inĩ cia Nyanza na Western muthenya wa ira kaunti cia Siaya na Kisumu igĩtongoria na namba ĩrĩa nene ya arwaru. Na rĩu honge cia ũgitĩri gũkũ Nairobi irauga no igũthiĩ na mbere kũhĩtana na arĩa marauna mawatho maya. Corona bado iko na tunataka masharti watu wafuate, wavae masks, watu saa ya kafyu ikifika waende kwa nyumba ili wasipate ile baridi ikaspread kwa corona. Corona ipo na ni real na inaua. Sisi wenyewe tujitenge, tujikinge, tunawe mikono, tuvae mask, tu avoid mikutano mingi. Tunawahimiza sana wazingatie usalama wao. Tumezingatia sana kuwahimiza wazingatie yale masharti yote ambayo yamewekwa na Wizara ya Afya. Changamoto ni kwamba kuna wale ambao hawazingatii na wanashawishi wengine wazizingatie. Ni makosa na anayepatikana huwa anashikwa na kushtakiwa. Thirikari ya Jubilee nĩ hotete gũkinyanĩria waki ũrĩa mũnene wa mabarabara marĩa manakwo bũrũri-inĩ. Nĩ uge wa minister wa ũkui James Macharia akiuga waki ũrĩa ũrathiĩ na mbere nĩ ũgucĩrĩirio na bei ya mĩgũnda gũthiĩ igũrũ kũrĩa ĩrakwo. Augete hindini ria miaka 8 thirikari ni yakite makiria ma kilomita 900 cia barabara. Araragia mwena wa Kirinyaga hindi ya guthurima waki wa barabara ya Keno guthie Marua. Thirikari Jubilee igioka wathanine 2013 manifesto ya Jubilee yaugire ati miaka 10 nigaka kilomita 10,000 cia barabara. Riu tuthiite kindu miaka 8 na kindu na twakite kilomita itanyiheire 9,500 na gatigarite kindu mieri 14 nitukuikia tukinye kilomita 11,000 ugirigithania 11,000 na haria twambiriirie tukiambiriria wathani wa Uhuru Kenyatta kilomita ciakitwo mbere yo kuma hindi yakirwo ciari 14,000 urigithanie na miaka 8 tukirikia wathani uyu ngaienda tugo twakite makiria 11,000 niguo menyore kurahanika ndagika yothe uri hari uri turumirire kugerera Twitter handle litu niyo @InoroKE, Facebook page ni Inoro FM na Instagram ni Inoro FM. Aikari na makiria arimi kuma matura-ini kaunti-ini ya Naikuru ni moritio kwaga kwendia migunda yao riri tauni iyo iri ikereka-ini ria muthia ria gukindirwo ta mucii munene. Ni ritana ria Governor Lee Kinyanjui akiuga he bata onjoria gwaka manyumba mao hakuhi na tauni ithenya-ini ria guthie migunda-ini, akiuga undu uyu wahota gukarikia mucii munene wa Naikuru thina-ini wa wagi wa irio miaka-ini yukite.
Robert Wamaina ni araithirania ici. Aikari icigo ciothe 11 cia bunge thiini wa kaunti ya Naikuru ni maikirio ritana ria kwaga kugwa giterenge-ini kia onjoria maigirira a migunda riri tauni ya Naikuru etuikite mucii munene. Gavana wa kaunti ino Lee Kinyanjui akiuga migunda ya urimi iri na bata noguo thirikari yake ni anjitie gwithagathaga kugia na mutaratara wa kuria igukurira niguo miaka yukite tauni ya Naikuru ndikanagie na thina wa kwaga kuhonia aikari agatagate kayo. Tutingienda migunda itu iri tuheaga irio igaruru na ikorwo ni andu maraikara dairy farm ikagayanio into quotas 50 by 100 tondu muthiaini ntugukorwo twina thina ngire ntugukorwo twina kindu gitagwo planning code ati ni kuga ati handu hithuothe twaraganie tauni yothe ri no twende kuona ikianja guthii na iguru tondu na tungikinenehia tauni ino ri na twage gya kuria kana kigie goro muno ri andu ni mekuhuta koguo no muhaka twethe kiria twitaga balance. Ikinya ria bunge ya Senate na rio rigithie na mbere na gukungwirwo ni aikari a gicigo kia Gilgil aria kuringana na MCA wa guthukio mwena uyu niwe Rose Njoroge anyitite ogeni onjoria ruhonge-ini rwa mikawa ari na mwihoko tauni ya Girigiri ni kwambatira gikiro kingi kia uthii wa na mbere. Tauni itu ni kwerevetwo ituike municipal noguo ni kuga ati ni tuguthondekerwo bara tugerami andu a Girigiri ni moe tutirerami atigere mwe turakeirwo ni gavana ya guthie thibitari uguo matura-ini ni tukugia na rami na tuthondekerwo drainage. Girigiri itu ni gukura mawira magire bati ukona mikawa ria minene nigetha andu mona ni maihura Naikuru mariuragira Girigiri. Ona kuo gicigo-ini bunge kia Rongai makiria wodi-ini ya Visoi aikari maugite ni mekwarahuka kiwonjoria kuona ni arimi akindiriku wa ng'ombe cia iria undu umwe na mbembe ta uria MCA wao Cecilia Nyambura wa Karanja aratariria. Ni gukorwo twina faida ta ithuĩ andu a Rongai tondu tukuhiriirie Naikuru tondu ni tukuhota kurehe iria ritu tondu turi arimi a iria ni tukuhota kurehe mbembe citu na ciongerereke bei nigetha tuteithike na ni tukuhopa ona our president ni akuhota gwika maundu macio na ihenya nigetha tuigue ni twakinyirwo ni sete kamili. Andu-ini ha ceceni hakuhi nawe Inoro FM kuma kaunti ya Naikuru ritwa riakwa ni Robert Wamaina. Riboti iyo igitukinyiria muthia mohoro ma Inoro rucini thaa 3 ni rucini ruria mundurume uria wiriga kuraga nyina Kibingo ti Kirinyaga aroka kuragwo ni muingi akigeria kuraga muru wa nyina. Ataramu wa ugima wa mwiri makauga aria magucagia thigara mari ugwati-ini makiria wa guthinikanio ni COVID-19 na muingi wa Naikuru ukorio witheme kwendia migunda riri tauni iyo etwitwo mucii munene. Amukira mohoro mangi wona ciehanda thaa 4 jitagwo Fidelis Wang'ang'a. Inoro rucini ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Jeki na Inoro FM. Pigwa jeki. Wena wewe witagwo Fauru Mwangi? Niki ukwenda? No ukio. Nditagwo Jeff Kuriai. Ngoragwo guku kwa Inoro. Haiya, ni wegire tiwe Mwangi. Guku ni kwa Inoro Fauru witu. Namba yaku ni 0727. 899. Very good. Weri. We mundu uramenya maundu uria marathie na mbere. Ni ukuingirite gwa Pigwa Jeki. Kiri igana rĩa mĩrongo ĩtano. Niguo. 150,000. Icio nĩ ciaku. Ngai witũ rĩ. Ndarĩ thomea tondũ mũthuri mũrata. Nĩ ũhoro wa ma. Na tondũ ndĩmũhoyaga. Niĩ njĩtĩkĩtie gũtirĩ ũndũ angĩenda atangĩka. Nĩ ũhoro wa ma. Na ũcio nĩ wĩra wa Ngai. Nĩguo. Ndisavite kuri ari angi naona ni Ngai niona ni njagiriire niciamukira na ngoro njega niguo na ngatho nyingi Pigwa jeki wigurire voucher ya shiringi igana rimwe kugerera paybill number 5668989 account number ni kiugo Inoro wihotanire makiria ma shiringi igana rimwe tabarira-ini citu ciothe na okiumia kwina jackpot ya shiringi 300,000 500,000 na shiringi milioni 1 orugura voucher ya shiringi igana rimwe kugerera paybill number 5668989 account number ni kiugo Inoro tukuhure jeki. Pigwa jeki. Pigwa jeki na Inoro FM. Pigwa jeki. Peter Baba Gashoi. Oni obo baba wite. We mwana wako wa Kenya my brother. Nire boko ni komodai. Wikaga atia munene. Nire boko ni munene. Nire ko ato ukigwa ati andũ marahota na mbeca guku. Tutiage ukaithio na no tutire itherũ ithuĩ tuga nĩ turoka. Niĩ ndĩ bojeta ara namba 1 group.
Lele, mimi mashahidi kwa muda wetagwa Peter Dhova Gashoi. Wakero unyambe gugumeri. Jai. Wigurira voucher ya shilingi 100 kugerera paybill number 5668989 account number ni kiugo Inoro wihotanira makiria ma shilingi 100 tabarira-ini cito ciothe na okiumia kwina jackpot ya shilingi 300,000 500,000 na shilingi milioni 1 orugura voucher ya shilingi 100 kugerera paybill number 5668989 account number ni kiugo Inoro tukuhure jeki Thaa ithatũ na ndagĩka 18 reke twarie haha na mũndũ haha. Halo. Halo. Wĩ mwega rũcinĩ? Ĩni kwala mũno. Daniel Maina Gĩtahi. Ĩni gwĩtagwo. Wĩ mwena ũrĩkũ my brother? Ĩni gwĩtagwo Thofiri. Thofiri Sipili Ng'arua. Sipili Ng'arua. Wĩkaga atĩa kũu? Ĩni gwĩtagwo Mbũri. Buchere nĩ yaku kana nĩ yakwandĩkwo? Buchere nĩ yakwa. Nakuo kwa Inoro nĩ tũraheana mbeca na nĩ wĩiguĩte ũhoro wa pigwa jeki. Nĩ njiguĩte. Ndũkĩreke ngũhiũkie igana rĩmwe. Yarĩ kana mũno. Rĩu igana rĩ? Ndũgũkĩgũra mbũri cigana ona ũguo? Nĩnguongerera gĩtoko. Na wongerere gacitoko harĩa. Na thomithie ciana. Na ũthomithie ciana na mama ũkĩmũikia kĩndũ. Githĩ ti hega hau? Hau nĩ hega mũno. No gĩtinde wega. Ngai arathime igũrũ. Rathimo mũno. Nĩrakena mũno. No geithanie harĩa Thofiri. Harĩa Thofiri. Thank you sir. Karibu. As Daniel Maina Gĩtahi arĩ 100 na nĩ ũmwe wa arĩa maturanĩrwo na aya angĩ mekwĩhotanĩire Gerard Njau na mũndũ ũretwo Nehemia Njoroge. Acio othe nĩ arĩa makoretwo makĩhotanĩte mbeca rũcinĩ rwa ũmũthĩ. No gũkorwo wĩ ũmwe wa arĩa nao megũkũhotana ciatigara rĩu ciringi 100 rĩrĩ rĩngĩ rĩmwe tũkĩrĩkĩrĩria. Mũrĩmi ũyũ nĩ mũrĩmi namba ĩmwe na nĩ wega njuge mahinda-inĩ maya mahuti ma ng'ombe nĩ maingĩhĩte wega, no kũrĩ indo imwe itakoragwo mahuti-inĩ. Indo ici no ũcione na ng'ombe yaku ĩke wega rĩrĩa wamĩhe Milk Booster Nutrilic. Milk Booster Nutrilic ĩthuthureirio gũkũ Kenya ĩkamũrĩka mũno indo iria itonekaga irio-inĩ cia Kenya, na nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu wahe ng'ombe yaku Milk Booster Nutrilic nĩ gũkorwo na energy, proteins, minerals na vitamins iria ciagĩrĩire, na nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu wona wahe ng'ombe yaku Milk Booster Nutrilic nĩ ũkuona yathera oro rĩmwe ĩrute iria wega, ĩngĩkorwo nĩ ĩrahanĩte ta ya thata ĩkorwo ĩgĩtia mbegũ, na wona yetia mbegũ ĩkorwo ĩkĩnyita. Milk Booster Nutrilic nĩ ĩgũtũma mũranwo na ndagĩtarĩ arĩũkaga gwaku o kũhe ng'ombe mbegũ, na tondũ amĩhe nĩ kũnyita kuma hau ũkamuona o akĩhe mbegũ rĩngĩ. Milk Booster Nutrilic yumĩte kũrĩ kambuni ya Norbrook na ĩ nduka-inĩ ya indo cia ũrĩmi ĩrĩa ĩ hakuhĩ nawe. Mũrĩmi wa ng'ombe ya iria reke ngũcokerere, nĩguo ng'ombe yaku ĩke wega mĩhe Milk Booster Nutrilic. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria wĩgiĩ Milk Booster Nutrilic aranĩria na abithaa ũyũ kuma kwa Norbrook 0722 763 396 0722 763 396. Niĩ no ng'ombe ingĩona mũndũ kũmĩoya niĩ no ndĩmũhe. Ng'ombe ti hĩ, ti thara, ti burani, ndĩrĩ kĩndũ ĩrarĩa. Karwĩmbo karĩkio kũnegenia ng'ombe ũguo. Rĩu ĩno nĩ ng'ombe, kĩndũ itamĩhete no ndĩramĩthuthĩra ĩrĩa, ndakwĩra ndĩngĩrũma. Atiriri, ng'ombe ĩngĩihũrwo nĩ mĩnyoo, njoka, ndangũrũ, thambara, ng'ombe ĩyo ndĩngĩhota kũrĩa. Rĩu ĩgwĩkwo atĩa gĩthĩnjwo irutwo? Nĩ ũmĩhete ndawa ya Force 1
boso wanu nĩ ndũĩ. Iyo nĩ ndawa ya kuma kũrĩa kwa Haikem. Ĩno yũragaga njoka, ĩkoraga mĩnyoo, ĩkoraga ndangũrũ, ĩkoraga indo iria ciothe ciĩnda iria cirahĩnjia ng'ombe yaku. Na rĩu ĩno ndawa nĩ ngũmĩona na ngũmĩhe atĩa? Nĩ ngũkũhe icio ciothe tũgĩcũacũa. Chonjo! Magana maingĩ ma a Kenya nĩ mathiĩte na mbere kwĩhotanĩra iheo mwaki thĩinĩ wa Pigwa Jeki Promotion. Rĩu nĩ twagĩrithĩtie Pigwa Jeki makĩria tondũ thengia ya kwĩhotanĩra mbeca cia oro mũthenya thĩinĩ wa tabarĩra citũ. Rĩu tigiti ũcio wagũra nĩ ũrakũingĩria draw-inĩ nene ya o kiumia harĩa wĩna mweke wa kwĩhotanĩra ciringi mirioni 1 oro mũthenya wa Jumaine. Rĩu wĩna gĩtũmi kĩiganu gĩa gũthiĩ na mbere na kwĩgũrĩra tigiti ciaku tondũ o ũrĩa wĩna tigiti nyingĩ noguo wĩna mĩeke mĩingĩ ya kwĩhotanĩra kĩmanjĩka gĩkĩ kĩa mbeca. Wĩgũrĩre tigiti waku kũgerera paybill number 5668989 account number wandĩke kiugo Inoro ũthiĩ na mbere kwĩhotanĩra na Pigwa Jeki Promotion. Mam, no ũracokora rĩndio gĩcaria rwĩmbo rũu? Ĩni, ndĩrenda kũndunda. Yani ũrenda kũbanjuka? Ehe. Ta imagine, no wenjoye nyĩmbo thĩinĩ wa thimũ yaku o hau ũrelaxĩte. Yani unadenda Lingala. Kĩrũta, wawa. Ui, nyĩmbo cia kanitha. Haleluya, haleluya, ciothe nĩ ũgũciona. Haya, o haha thimũ-inĩ. Hey. Ĩni, no ũgũciamũkĩra free kuma Safaricom. Nĩtũkĩambia kũndunda. Ĩni naĩkũrire thikũ ici nĩ kũbanjuka proper. Thikĩrĩria rwĩmbo tu thimũ-inĩ yaku na internet ĩtarĩ na marĩhi. Hinya *544# o rĩu wĩgwatĩre offer yaku ya ũmũthĩ. Ingĩra online na wĩjibambe na rwĩmbo rũtarathira. O browse ũtarĩ na ihoru na Safaricom. Twende tukiuke. Let's go beyond. Simple, transparent, honest. Safaricom for you. Ngano citũ ihana karũhuho kahoreru karahurutana kwĩna karũthuthuo ka mbura. Nĩ ta kana kanini gagĩtheka. Ngano itũmaga ngoro yakwa ĩhũre na ihenya. Ngano ikũheaga mũgambo wa kũina na ikinya rĩa kwĩbĩra. Angĩkorwo nĩ ũkwenda rũgano rũiyũirwo nĩ mĩtheko, wendo na maũndũ ma gũgũcanjamũra, wĩrorere Selina thĩinĩ wa Maisha Magic East. Kwaria ma nĩ rũgano rwitũ thĩinĩ wa Go TV. Wĩkenie na thenema njerũ cia gũkũ gwitũ ithakĩtwo nĩ a Kenya thĩinĩ wa Maisha Magic East. Wĩgwatĩre ngokoda yaku na Go TV Plus ya mweri ũmwe na ciringi 1,290 ũmũthĩ. Download my Go TV app kana ũhũre *423# nĩguo ũgũre. Ikara thĩinĩ wa Go TV wamũkĩre maũndũ ma gũgũkenia thĩinĩ wa Kenya. Go TV, love it. Kipindi cha lala salama besha twena ciogoko thie kwa M-Pesa paybill number 5668989 account name na Inoro amount na ciringi 100 rĩu ndatigia ciringi 100 nĩ heanĩte ciringi 300 itigarĩte ciringi 100 Mũgĩkũnjo Bazenga senior na Bazenga junior onao marĩ na besha. Ndũkĩreke tũingĩre ũhoro wa ũyũ wa ndogo cia ciari na ciana mama na mwana brothers and sisters nĩ nyingĩ mũno ndĩraciona gũkũ nginya ngamakanie ngoria twakinyire gũkũ atĩa wakinyire gũkũ atĩa na twakinyire gũkũ rĩ. Ndũona he mũndũ atwĩra atĩ we nĩ kũrĩ mũndũ ũĩ atĩ kĩũndũ kĩu gĩ family-inĩ yao atĩ nginya mwana kĩahikania amba kũnengera ithe. Haya mũiki waga kũneana atĩ nĩ egũkua. Haya ĩni na nĩkĩo ngwĩrire ũhũre rwĩmbo rũu rwa Njeri wa Mũigai tondũ kũrĩ maũndũ meragwo atĩrĩrĩ atĩ rĩu haha tũrari ũhoro wa akristiano tũrĩa metĩkĩtie Ngai. Yes. Na andũ he mũndũ wandĩkire ĩndĩ ĩngĩ twaria akiuga atĩrĩrĩ atĩ nĩamba kũmaka mũno nĩ ũhoro ũcio tondũ Biblia-inĩ oĩ andũ aingĩ angĩ-analyze mekĩte maũndũ ta macio na ndarĩ ũndũ onete mũru wekĩkire. So to her ndara-interpret tũraruta ũhoro ũcio kũ. No ngiuga atĩrĩrĩ andũ nĩ mathomage kiugo kĩa Ngai wega. Tondũ kiugo kĩa Ngai gũtirĩ handũ gĩtukanagia. Ona ũngĩthiĩ wone handũ ta haturuma ihiga, there will be another scripture ekũbakio
na kiugo kia Ngai nĩ ũngĩrora rĩ andũ acio othe marĩ na mĩtugo ĩyo rĩ matiarĩkagia wega nĩ marĩ na rũgano na gĩtũmi kĩa Jesũ onithanio rĩ kĩarĩ maũndũ maya mamwe matuĩtwo tarĩ mũtugo nĩ andũ moke maninu na nĩkĩo kwĩragwo atĩrĩrĩ namo maũndũ marĩa marĩ ma watho rĩ makeninwo watho-inĩ rĩu ihinda rĩrĩ tũratũra ti rĩa watho nĩ rĩa grace nĩ rĩa wega wa Ngai gĩtũmi kĩa Jesũ gũka kĩarĩ nĩ ũndũ wa wega wa Ngai na rĩu nĩ ũndũ wa wega wa Ngai rĩ mũndũ nĩ athome hau hangĩ andũ nĩ matige gũthoma kĩrĩkanĩro handũ hamwe nikio wona andũ aingĩ makĩmistakeo nĩ ndini tondũ mũndũ andũ aingĩ amahenagia andũ ndini-inĩ rĩ matithoma atũra-inĩ twĩrĩ matiendaga chapter wenge yugĩte atĩa ona matiendaga preceding chapter mendaga ĩno haha harama favor haha haroiga ũrĩa marenda kũigua rĩ nĩho mendaga hoiga ũrĩa marenda kuga kũigua rĩ rĩu ũhoro ũcio ũkamakenia mũno no icio nĩ atĩrĩrĩ Bible ti ibuku ti novel no it is not many among the books one among the many books it is just the book and the book nĩ kuga atĩrĩrĩ hau athoma rĩ nĩ harĩ preceding chapter kĩrĩa gĩatũma herwo ũguo na nĩ harĩ marigĩrĩrio maho koguo na njĩra nguhĩ ngenda kuga atĩrĩrĩ rwĩmbo rũu twainirwo nĩ Njeri wa Mũigai uga atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ hinya wa kĩgongona gĩa kwanyu ũrĩa umaga mũndũ thutha kuma aciarwo nĩ kũrĩ hinya wa thakame na ndĩra ũrĩa waragia igũrũ rĩa mũndũ aya na rũgano uga atĩrĩrĩ Iburahĩmu rĩ rĩrĩa athire bũrũri wa ũgeni rĩ rĩrĩa onire mũtumia wake nĩ endwo mũno na nĩ mũthaka mũno rĩ na nĩ ekuoywo nĩ mũthamaki rĩ ahenanirie nĩgetha ndakoragwo rĩ ahenanirie ti mũtumia wake nĩ mwarĩ wa nyina rũgano rũu rwacoka rũkauga atĩrĩrĩ mĩaka mĩingĩ thutha na no Iburahĩmu ndio ndarĩ nginya na mwana rĩ mũriũ Daudi rĩ mũriũ what is the name Isaac acokire nake at the same point how we ahenanirie onake no ahenanirie the same lie ati onake Rebeka nĩ mwarĩ wa nyina onake ndagatunywo koguo rĩu kauga atĩrĩrĩ kwĩ hinya wa kĩgongona ũrĩa ũthiaga ũkĩaragia igũrũ rĩaku andũ aingĩ arĩa makĩrĩ ahonoku makoiga atĩrĩrĩ twagĩkũrirwo maũndũ maya mothe tũrakirwo mũtharaba-inĩ nĩ mathirire macio nĩ mathirire na nĩ mathiĩte mathirĩte no ndakwĩra atĩrĩrĩ kĩrĩkanĩro ti ibuku novel is not a book among the many books it is just the book wathoma rĩ geragia kũriba rũgano rũrũ harĩa rumĩte tondũ kĩrĩkanĩro nĩ muoyo ti ng'ano ici tweyagwo nĩ andũ atĩ mũndũ agakũheka rũgano ũrĩa wagĩrĩirwo gũkorwo motivated na we mwene ndemotivatĩte ndũrĩa ũngĩ agakũhe ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ gũikara mũtũrĩre na wake nĩ wamũremire kĩrĩkanĩro gĩkoragwo atĩrĩrĩ it is very real wathoma rĩ gĩthathaũre preceding chapter na chapter wengĩ na gũka gwa Jesũ gũkwĩre gũkire gũkĩnina kĩ tondũ ndũgũruma mami wanyu ta kĩrimũ kĩu kĩroragire nyina ũkoraga nyina agacoka rĩu atekũrokete kũraga mũrũ wa nyina no nĩ acemania na mũingĩ na mũingĩ wa muonia haha nĩho ngwĩraga ngauga nĩ mawoni makwa ti mawoni ma Royal Media ngauga atĩrĩrĩ mũingĩ ndũ rĩmwe rĩmwĩkaga wega andũ amwe tiagũtinda magĩtĩrwo thirikari atĩ atwarwo njĩra karĩaga irio tũrarĩhĩra magoti burĩ andũ angĩ nĩ akũhutangangi ũguo akahutangangi ũguo na tarĩu ta ũcio rĩ marĩkania nake na rĩu marera thirikari atĩrĩrĩ tũrenda marũa mũndũ ũyũ twĩkĩre thĩ tweherere ũhoro ũyũ andũ aingĩ no maigue ta ũrauga ũru andũ aingĩ no maigue ta mũndũ ũcio kũbatara kĩhoto but you see such a person nĩ kĩhoto kĩrĩkũ kĩngĩ arabatara nĩ mũgitĩre nĩ rĩrĩ negativa mũndũ wothe nĩ mũgitĩre negativa wathiĩ bill of rights gũtirĩ mũndũ ũtarĩ kĩhoto gĩake no rĩ mwandu ta acio Jeffrey mawoni makwa rĩ reke mahutangangagio ũguo makahutangio ona no ndinauga ũru ndinauga magũthũ ndauga kũhutangangio kana mũndũ ici ikomaga na ciana mũndũ tũcio kwanza wa gũkoma na ciana rĩ agĩrĩirwo tarũ twaro twĩ tũrũngo akarutwo kamwe karũngo kamwe ndakwĩra atĩrĩrĩ kũringana na watho rĩ watho kũringana na watho nĩ kũrĩ we ũrauga kũhutangio no nĩ kũrĩ mũndũ ũmwe gatagatĩ-inĩ gacio ũtegwĩciria ũguo we nĩ kũhũra
anine ona thaa ici guo ndirauga kĩrĩ kĩo ndĩgweti maoni mainoro ingĩkora kĩbicu atũmanĩte weheria harĩa ngĩti-inĩ na wega nĩ gũtigana na ngĩrwo gũkũ ta ndĩndĩ na wenya rĩu we rĩu thaa ici ndiũĩ gũthiĩ kũ tondũ ragata ndĩ kũiyũru no ũkomboreirwo mũkawa waku mũkawa nakuo kwĩna covid rĩu icio nĩ atĩrĩrĩ hinya wa kĩgongona gĩa kwanyu rĩ nĩ kũrĩ andũ kwao gwĩ kĩgongona kĩaragia ũru na nĩkĩo tuuga atĩrĩrĩ kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩkũrũ rĩ kĩ maũndũ merĩtwo mĩgiro yumaga andũ thutha ona rĩu no kwĩna hinya wa thakame ya Jesu ĩrĩa yohoraga andũ koguo to mwaka mũtũre mwĩ ngombo cia maũndũ na ũcaitani nĩgetha mũtuĩkage atĩ kwanyu nĩ kwerĩtwo atĩ gũkũ guka nĩ oigĩte mũthee nĩ oigĩte mũirĩtu wothe ũkanahikio bamĩrĩ-inĩ ĩno akamba gũkomwo nake nĩ batha-inĩ rĩu maũndũ macio wamathikĩrĩria kĩũndũire kĩũngai kĩũkanitha nĩ maũndũ ma caitani inyuĩ mũgatũũra mwĩ ngombo ya watho wa caitani tondũ kwĩ mũgambo warĩtio na he handũ mwathomire no igũrũ rĩa mothe rĩ wohorani ũrĩa ũrohoranwo rĩ is in the same Bible kwĩna hinya wa thakame ya Jesu ũrĩa ũngĩhora bamĩrĩ ĩyo tondũ ta mũthuri ta wĩcirie ũkĩoya mwana waku wĩciarĩire your own blood nginya wakarora maitho nĩ ta nĩ ũrona maitho macio nĩ maku kana ta karĩa gaku wakarora nginya matũ nĩ karauga matũ mamzeia uria marũgama ũũ gakora gatirabatara kwĩyuga karehwo harĩa ngĩti-inĩ ona George nĩ egũkorwo mũira hii masikio ukiangalia tu masikio hii masikio tunaichuanga huko matũ nĩ tũmonangĩte makĩingĩra gũkũ ona tũngĩaga ũndũ ũngĩ ũratũdifainĩra matũ maya nĩ tuonete makĩingĩra gũkũ but can you imagine atĩ mwana ta ũcio akũrorete ũguo you as a father ureona thĩinĩ wake atĩ kwĩ mũgiro kwĩ mũgambo waririo kwanyu wagĩrĩirwo nĩ gũgwĩtĩkĩria ũkome na mwana ũcio don't you think that is madness of the highest? It is madness. Rĩu nĩ kũrabatara andũ meyũrie atĩrĩrĩ incest gatagatĩ ga ciana citũ na rĩu ĩrĩa njũru mũno nĩyo ya mwana na ithe ĩrĩa ĩngĩ njũru mũno nĩyo ĩrarũmanĩrĩria ciana cousins ũkoyaga mwana waku ũgatũmaga gwa sister yaku na gwa sister yaku kwĩ mũndũ cithaka na kairĩtu gaku na kairĩtu gaku gageria kwaria rĩ ndũngĩthikĩrĩria maza mami unajua Mr. Kangi kwenda huko juu huyo cousin yangu kila ndauga nĩkuo mũgũthiĩ mwana waku agatũra thũkagĩrio kũu kuma karĩo kanini gagacoka gũkwĩra niĩ Jeff kuma rĩa tũranjiri kwaria ũhoro ndeto iria njiguĩte na andũ haha he mũirĩtu ũranjĩria we nĩ mũhiku no ciana ithatũ cia cousins ciake ena ciana ithano no mũthuri arĩ igĩrĩ tu icio ingĩ ithatũ nĩ cia cousins ciake koguo it's a secret atarĩ mũndũ angĩhota kwĩra atarĩ era mũndũ arandĩkire rĩa mbere kwa Inoro tondũ ndũĩ angĩra ũ na nũ ũngĩthikĩrĩria rĩu ũkona atĩrĩrĩ mũndũ mwe arauga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Leviticus ngwĩraga macambĩki gũkũ makome sawa Leviticus 18 on incest no one is to approach any close relative to have sexual relations. I am the Lord. Hiyo ni Bible. Leviticus 18 verse 6. No one is to approach any close relative to have sexual relations. I am the Lord. Leo tweherera hinya wa thakame na ndĩra cia kwanyu rĩ icio cia gũkorwo kwanyu kwĩ kĩwaganu kĩu rĩ kwĩ hinya ũngĩ naguo ũradrive andũ maũndũ-inĩ macio hinya wa rĩu Jeff njohi ĩrĩa ĩ Mount Kenya njohi ĩrĩa ĩranyuo nĩ Agĩkũyũ ta irabu nĩ ciahingirwo nĩ mwana kũrĩa manyuagĩra kũrĩa bypass ũngĩthi kĩbara kĩrĩa kĩa kuma Kiambu Road ũguo ũrorete na Ruiru rĩ kũu gĩthaka-inĩ kũu mĩtĩ-inĩ kũu guothe rĩ ngari ona ti 20 ona ti 50 ciarĩte raini kũu nĩkuo andũ maranyuĩra magĩkaga ũrĩa wothe mekwenda mabash matarĩ itĩo mihurokanio itarĩ heshima cikaro itarĩ mũndũ ũratĩo ũrĩa ũngĩ nyihia hwaĩ citarĩ nũĩ andũ tene nĩ maikaranagia ma cousins tau nĩ ka nĩ wĩũragia atĩrĩrĩ ithuĩ rĩ tũgĩkũra rĩ tũikaranagia atĩa na cousins nĩkĩ twekaga gũtiagaga
utiekega to elements no tamaka adu ni magaikari not just even cousins even neighbors schoolmate friends everybody mukanyi ya hwae mugaikaro wo mukerana ni toine to momathei mwathani mo kori riu aya ri ni marare makenywa marekia kunywa ri mekere inanda anachukua anaweka ucoke tubere ati rebeko horoka riu mego na marathie ino eginya meno hoti ni macanga na mbeca cia mzinga makoya bazenga teno ino junior DJ inu nega na machini ku makama of course ciana theri imwe cieta ino eni maso kama kauga mekiriro rwarwa na no iro no inero tari na ngai pio kamuruke karia waje era no igwete rwakero abera ati mundu ahutie kiria atari no igwete rwakero woi eure ndi murati wa muoini augire ni muhono kunuthu era rweru no igwete lazima nikuchezee leo icio ni atiriri yes andu aya ari marara makenywa kunywa ku maranywa ri na nikirona kwena waganu muingi uingirite nginya atumia-ini tori urire ya njohi yanyu ri ona kamaro akitorite ameinire ndiri mwarimu ndikoragwo njohi ndingirare kinyuo gucoke kugie mwarimu ungienda kumenya waganu ria wi bururi uyu ariona andu taya DJs na aya bakwire uria meyoneire makamenya ati mutumia uria ni mamuwina ni moyini wao kairetu karia ni moyini kau na ni moyike high school and is only 14 yes no we ni etiro ahora turweboko hathi agakirwa ati riu tutirenda ru riu ikira riu rungi githani gikahurwo magaikara uguo riu andu aitu ni mekondo meyuri atiriri what are we living for values ciakwa nie ta mundu ri my cousin jagirwo ni kumuona ngona ki ngona a relative ngona mundu witu ngona thakame yakwa ngeona thiini wake ngona a reflection ngona taru mami witu kwao ni mahanaine muno na sisters yake mahanaine muno koguo most of my cousins ni tuhanaine muno koguo ri ni jagirirwo mundu ta my cousin ndamuona ri ngona a reflection of me no ni undu wa waganu uri andu mekirite mitwe yao ri niguo raciara maundu macio na meciria maria andu menamo na njohicio andu maranyua tondu undu uria ungi naguo ra drive andu kuri maundu macio ri ni thimu ici wahingura thimu ino ri thimu ino Jeff is both constructive and destructive ino thimu ni kuri andu itongetie kuma yoka ni kuri mundu ino thimu ingihora athine niguo ni kuri ino thimu mundu ingihora age stress ndu na kafideli icio na kage stress ni thimu kuhora tondu thimu yatwikire life muturire ati utari na thimu life ni yarugama no ni kuraringana atiriri nikiwika nayo agikoro Jeff wahingura thimu uthia pornography ri kiugo kia Ngai kiugaga atiriri out of the abundance of the heart speaketh the mouth kanua gaku karutaga kira uyuritie ngoro waiyuria waganu ate wahingura thimu pornography o wahingura thimu pornography no yugo no guriciragia urionaga atumia othe geciro gukoma nao ukiumira kuona pornography riu ona korwo kuona pornography na we gwaku nyumba ri no the next thing yukuma auja urore atumia are meko wona kaire tukarae tukira waje gugeta tondu ni oi nyamu icura ciekire mwiri waku na ne cio thukirie riu amwe ni kiorona na aremo ni kuma hau jari akoyona kana gake tondu already oria ugaga garbage in garbage out ni urarutira andu takatake o we nayo na nikiona kuri andu angiona mangitumura kanua kao kuri andu mangiona atumia ndeciragia undu ungi wa mutumia acha ona ndeciragia tariu ateciria ati mutumia ucio athero gwa thie kanitha kuri arume angiona mutumia onaga kuu no kwathie ni ucio hari athie mundu ucio ni ukena muno mundu ucio ndangiono gethi kondo kungi tondu mutwe wake macio nimo maundu mari aihuritie thiini wake kugo no twende guthaitha andu aitu na muno andu ethi make proper use of your phone rora maundu mara maraguteithia tigana na maundu matu because even as cousins riria mwekira
TV ne haha muonage maponori thimo inere na kazi ni yaku ri ura expect muona mare pono masiwatere mucoke muge muthenyo mwengai ari gwikira kiu atikana tiga wari mwena wako you know what that will lead to tondu wi mundu ni oi muguthi uguo munyihetie volume marigererio mohoro murie kari ki ngoni ni nini kwani kutendaje ni nini taharibika si tuko tu si tutaenda kununua morning after na tunywe na icio nacio no irerwo nicio ikugiria in the next few years tukona iritu ingi muno matangi conceive ni ure methokirie na ma pills na ha muthikiriria iritu high school to mwemeci na riu tha ici ni muretikira to ni mugacoka mande ni uguthie kuuga horo muthi na ruciu no coke woika morning after wikare owe in the next few years you are coming to this world wakorwo ugithukia na nyamu icio miaka ngitano eroko gakorwo getha mwana okaga riu kogua ko ni guthoma feed meciria maku no ndu wina bata thiu gacaria arata muronganirira value arata waga nutigana nao arata maundu macio matiraguteithia they are adding no value in your life good turekie tukuga hari mundu rauga atiriri nduregete kuheana namba Kara namba hanataka namba sijui yako na shida gani ntombe tu seal deal yo tuge atiriri nyamu ino ya incest kuringana meandiko era andu marandika ri ni kindu kirathi gikina warie wakio wona tugithia maundu mangiri we still take that other angle yoria andu marauga no ria andu maroria he mundu ngiwari oro wa gucokerithia mathani 28 na no yariti uhoro ucio koguo andu magathomaga mundu atiga kuga Bible yuga ndogothoma muhari wa mbere yes na mundu athomaga thoma nginya hau hangi Sarah is his sister 66 years later Isaac had a repeat no igwa mashabiki maitu makome sawa uyu areto Bishop Lucy Kageni aratwira atiriri hari Ibrahim ahenaneirie ri Morio ahenaneirie ho 66 years later ta imagine tu wa miaka yothe koguo andu matharie magongona makoma waganu mundu ni atie kuga ati niyo na nguikia tumie ri ona baba ari nana rucio witagwo guruki ikawe live your life na weta urere we uri atiriri ni mwagore kuonire atumia icio ana na kinya thino na mwena guo muthi uciarithitio ni mehia macio mekirwo ni baba wanyu so yes ondo ikara ta ndonga yakura Jeff no aragia na andu aria kwao me family ona igire tiga ithatu just two atumia acio ngeria nao maugaga if I would live my life again ndingihikari ndingikaikio ndi mutumia wa keri ona cio ona makenete muno matiguaga wega ndingikenda gwikora guku ndi number 2 kana number 3 but all the same nituona maundu maria murauga nituona mawoni manyu morning baba yangu alishikwa na bibi yangu kwetu nyumbani na mama yangu nilipomuuliza alinifukuza na kusema sina urithi kwake na ni mtu ameheshimika kijijini na pia ameokoka haleluya ni muanike uwezi muanika kwa sababu huku muanika then udhaishi ongera andu batia atiyekire it will not make sense guti mundu guguthikiriria no twahoya andu aitu twauga atiriri ona wewe mutumia wanyitirwo mwana ni muthuri tiga kwanjia gwiciria ati uyo kugitira maundu maku anjia gwiciria rungigitira rucio rwa mwana uyu nigetha atumia magitire ciana itige guthukio ni maithe mao ukirekereria njuge atiriri macambeki umuthi tutina mageithia no Phoebe wa Sigas guku Nairobi ajira ngugeithie na njira ngwire aturite ecambeki waku nginya tene ona ria atari kuma ria wokire guku atari athi ona Sigas no ni ukire muto munene wa Sigas guku ni ukora wabici ya Sigas ere kuru wabici ya Sigas ire riu irugamiriire Sigas guku Nairobi ikoragwo na ha mountain betagwo Phoebe ajira ngugeithie muno ngwire ako sawa KST Sacco drivers ati othe na mwa matawa all right thank you teacher Nyambu ni muiru wakwa etagwo Mrs Njoroge ni wagu kukangemi ajira ngwire atiriri kaundu karia taiguite latest ati riu niwe urathurirwo the sole chair lady wa Mothers Union in the Diocese of Mount Kenya South congratulations niwe urathurirwo riu ni muratagwo Bishop Charles and the church team tiregete kuona na Bishop mwego mwe ari okuo no ni andra riu ni atengerete muno agire gukachapu na time ile ori last year riu ni baraka chapu riu kiama giake nake marathurire Mrs Njoroge Nyambura wa Njoroge etagwo Miriam Nyambura Njoroge niwe riu chia lady tumu congratulate
Thank you so much, my Moiru, hoping you are taking the mothers to the next level. Yes. Na matheri wa Kimende, Alex wa Jamii Pishori, Thank you. mugaithike inyuothe ndagika citu ni ciathira. Tutikarigane go congratulate kiria we Guild. Rucio kire Guild Sunday niki we. Rucio ne Guild Sunday. Endo rare Guild Week. Tukie wishi wega atumia othe au Presbyterio. Atumia othe akanitha wa Presbyterian othe ni kiumia kiao kia Guild. They are sealing their deal tomorrow. Alright. Na tono gutire last year. No mwaka makiri no rugari muingi wa mwaka uyu. Tuma wishi kiumia kiega. Tumendere Ngai amarathime na tumendere Ngai ameke wega. Rucio nie ni ngathi kwariria atumia na athuri kuria ACK ira ya riweta gwate kura kwa ndungu wa gatheri mutungatiri ndungu wa gatheri. Ni murathiite kuhinde Gesha gwetagwo Gesha. Nyathuna. Nyathuna. Alright. Kuu ni kuo ngathi kwariria atumia na athuri rucio thaa 8. Dauma kanitha kuria tugako tukiugira horo rinda Kimani kuria Kangemi. Riu njoke thie Nyathuna. Kaundu kau ithe gatikire gathaka. Ukageithia Reverend Ndongo muno. Yes. Mayanti ahikite hau. Ha muthuri wetagwo Njau. Wamburu wa Munyoroku. Hau ni wega. Riu kuu nigikuriire kidogo. Nigikoe uguthie wega na ugeithanie. Na ukigena wiki njega. Tuonge baadaye. Yes. Ndari wasi gas muthenya wa kiumia kiu kirathirire agicemana na marketing manager wao akijira ndoka ngugeithie Miss America. Asante. Thank you so much. Have a nice weekend. Onawe. Bazenga Junior, have a beautiful show. We ni Junior, inaetia. Nugo kigana so njega. Na Ngai akurathima tono ngukuonete guku tuku. Ngiwe ha. Thukumira cia. Wire ni twana urathukumira. Thukumira ciana. Thukumira ciana. Twana twaku tutu kuri ruta wira. Ni toy. Bye. Pizza. Tutibaidaga wandikitwo nu. Sorehe pizza. Mundu acoke atore ethete mbeca guo. Athie tha Nyambura mukare githina. Hĩndĩ mũndũ wa mathako akinya no nginya kuonie niwe munene nĩguo mũtambũre ũguo wa igũrũ ya redio yaku